tukiingira haria hetagwo hagutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri ucino muthi tukoretwo tukiariria undu witi ugwitwo utongoria wa bururi na ciuria ndikiru muno ikoranio na muno undu wigie we mugikuyu uratwirorera ciuria ikoranio tiriri kana we ni uwi kuria umite na kuria uthiete na kana atongoria aria uheaga kura ni maruta wira uria we wa mahereire kura tukirikia tukirikia na tukwambiriria nawe thina wa mai muroiga ati mai maruma kwanyu makendio ni sonko ona ko tutiramenya kuri ari na baigana ithu tukamwira no amwira abadea ne anyu abadea ne national government mukareherwo marimane wairako mukauga macio ni mai mena guya wa ngui we ni CS we ni ugamaini reke nyambe jugia tatwira solution tu na ndaike imwe tondu solution ya mai Muranga thiini wa Muranga ugithitha gugerora no na ringi mai the level of water hede twari hiye turi nini uguo ri kwauraga mai makarahana kuuo tugathambira na kuuo thaici uthio wakora ginya juri ciari permanent hari hindi kinyaga ika dry up ukagora ni mahiga matheri mangetheti uguo ni kwani atiriri kwina maundu magi muno consumption ya mai igathi iguru muno na thina uria munene muno ukiire abstraction ya mai kuma bades kuria rugongo ugakora kwina abstraction nyingi muno mai maratuo marujui makona matirakinya na gukienda tugacoka u tugathi tugakora ningi there is the NCT nayo ni rathie na mbere of which they expect nayo ni go capture a big volume ya mai majui cia Muranga na eventually mai ugakora the ground water toro gisa go ni njui ni maracoka thi muno so that is a very big challenge na njuge atiriri mai na to Muranga gwiki mai kuringana haria tukinyite ungithikiria thaici uraigwa kwena inegene na rock kwena inegene kiria mwena wa okonera ikipia everywhere there is noise ni undu wa mai tondu mai ni maratuika a scarce resource and niege project in the next 10 to 15 years guku tugia go take a very stringent mitigating measures ni gugakona a very big crisis egie mai tondu andu matigakorwo na mai ne gakorwo ire ngucanio njuru muno swimming pool ni kahingo ici cikorwo nacio guku ici twithambaga tweraga ni gutaitanga taciora ni kahingo tondu andu makorwo makiuria mai ma kunywa guti hindi makorwo makiuria mai ma kunywa kana ma kuruga nawe haha ure haragania ta kingangi guku ni ura wina mai maigi that conflict ni ka escalate because I don't think we are doing much solution tondu gutia turatiria solution ni conservation ya mai through the rain water bura hindi ya water harvesting like that's water harvesting taru Muranga ri the longest period ogithie gutari na mbura it's a maximum of 3 months that's the longest 100 days gutari na mbura in the bricks cost 1 month no they are 120 days yes no to get an average of 100 days if you ogikaitha for taru ni gutura gatoga atiriri if you do mathematically ugi atiriri consumption taru Muranga we have 300,000 households consumption ya mai per household o muthenya mundu okira ethambe uguo athii uguo ciana thi cukuru kiki uguo on average mahuthagira rugeria makunyita muno mitungi 5 ya mai that's an average 100 liters ungikora na itangi ria litangi 10,000 liters uge urahuthira lita igana rimwe o muthenya mai macio no mago sustain for a period of 3 months na ne hinya muno guthie 3 months utaurite koguo itangi ni rikoragwo rigi recharge ringi you recharge the tank rikaihura then you push koguo the issue of domestic water the easiest way and the permanent mai magisapora yago ni ngai different turega kana ki ne waka kanyumba gaku wekira tu gutters na wekira maitangi ni a very simple way you resolve the issue domestic water issue ni guthira riu tuko tugici uhoro wa kurima na nikitoro kana uhoro wa boreholes now like now we are acquiring the 3 rigs nigetha o gicagi twathima mai tuna hena mai tukahe andu acio mai macio mago mari sufficient enough macio manyu na mawaira thina ni ngurani ni ri tugiria atiriri gutiri mundu uregete kwenjerwo boreholes kira turaga ni atiriri andu mari hau ndaka-ini kilomita 1 ri handu homa connect mai manyu mai matheru ri uroka na rigi ugoka guthecha mai hau next ndaka-ini it is not making any sense kuratuika atiriri murenda mwejeto ni murenda guthondeka mbeca no tirenda mundu in fact nikitoro na billion ningi twero 6.5 billion cia mai icio nicio murenda tika kuthoro tondu ri marima macio maheanirwo na iro vyo igirwo ciringi 15 million which is in reality shitugo kathikira twaririe cia mai ukiuga kwa heri kirekia gwenda kurikina kandu kau gwendete kwendera hindi tutanathi na wanenga break ithatu ndanyita kamake ndetikira gwenda kuga atiriri andu acio mahetwo wira ni Uhuru Kenyatta Muranga na Kiambu o itura ria Gikuyu district 10 ni kuri either CS kana PS
magavana maria mathuritwo kuu ri metikire guikara thi na andu acio toguo murekire Nyeri, it was historic. Andu acio magiuka hamwe kuria andu mathuritwo ni gutige kugia na tere gwitu Murang'a Mwangi wa Iria aigua no mekare thi na Macharia CS wa bara na andu aria mahetwo ite kuu akarita wakorwo ni Nyandarua Sicily Kariuki aikare thi na Kimemia na ma MCA mothe na ma MP ngoma ciothe na wendo na rumena ciambe cigwo nja wa bara mucemanie muge atiriri nduothi wa nambere andu maikare thi moige guku gwitu ri funda nicio irakuwa miri barabara iyo irathi na funda igikuwa ri ni kilomita 10 barabara ni turenda Sicily ri oke Nairobi ere Uhuru ria gwathie Macharia ri atumwo koguo guo ni guikiuga turutithanie wira tutige ego battles ni kuga kwigwa na kwiyamba ati we munene gukira andu aria angi no ko we munene gwaku nyumba mbere ya mutumia na ciana kana mbere ya muthuri na ciana no ndungineneha gukira kirindi kia Ngai kira kina thina rekei twicirie horo wa andu either presidency ni itu kana ti itu ni twicirie horo wa andu tondu riu ni gwokire devolution njega na mbeca itikaguka ona kungithurwo Ruto oe Mumathai agatuika deputy president bilioni iria ciukaga Murang'a itikaguka riu ritire ati neno ni Kenya njeru itikaguthie Nyeri citikaguthie Kiambu rekei twibange enyewe ngirikia njuge atongoria iria turathura riu ni thuri taya tuthure andu mangihota kuuga uguo arauga tuthure andu mangihota kwariria maundu ma gwitu ria araririria na tugie na andu mena meciria ma ndanduku matarona hau tagi matiranyita no urauga ndaiga speaker ndaiga we na mundu thirwo maina tondu matirakirugama matirugamite itina matire thirikari-ini tuthure andu mena meciria manene na andu mena bata na muingi wa andu kuma mukurwe-ini guthie Mathioya guthie Murang'a yothe guthie Nyeri na guthie bururi wothe haria waruma tuikare tuwi twathurirwo ni undu wa guteithia andu wira uria Ngai angiruta koni ria Jesu turaguku thi agithie mutinde wega nginya hindi ingi tukonana Ngai toro mwethai. Asante sana. Riu nani ngirikia hari ciugo ira ndirerwo njokere aha ni Reverend Milka wa kuria Mihuti PCA na geithika muno na geithika aranjira hau ugire atongoria meete kamucemanio na macoke matuike soba matige kuhana ta andu maritirio ni 2022 matige kuhana ta andu mareciria o mokira uria no tagatuika na no gatuika hau atongoria itu a Central Kenya mecokerere ringi nigetha nginyagia haro ici turona ikiingi hoguo ciiki atia inyihanyihe no ndungenagio niguo kuria Nyeri ona akorwo kuri na maundu macio ma mwena na mwena uria tagataga na kieleweke twatua kwaria ni uhoro wa maendeleo ithuothe tugacokaniriria na hihi no korwo no tondu pia nake governor ndakiri na igo nene ya gukiremwo ni gukinyitanira na andu aria angi koguo tugaikara thi hamwe nginya regional commissioner nginya county commissioner ithuothe nginyagia mawaziri aria maumite kuu tugaikara thi tugeciria maundu ma maendeleo hau niho hegututeithia ta Kenya ati atongoria itu metikire gutuika soba na macoke metikire wacagurwo gitike wa heo tigia guthi gwitongia na nigia guthi gutetera muingi ni guthi kumateithiriria kumagia haria thi nginyagia haria iguru asante sana maundu macio manyitanite uguo na mukindume na ngeithi muthenya wa Sunday ni ngathie kuruguria strategic plan ya kanitha witagwo Karundu PCA parish na makiri na nginyagia woko nene muno on Saturday ni tugakorwo ku nginyagia governor nginya tongoria othe akuma gakorwo ku nigetha tunyitanire na uhoro ucio nginyagia wa kusherekerea miaka yawe 5 ya gukorwo mari na parish ukamageithia muno. Thank you very much. Umere ntumendete na mutungatiri ucio kimwire atucerere muthenya Reverend Jao na ni anatuthikiriria wire Reverend Jao oke atucerere muthenya umwe twaririe cia bururi tukirikia njamba ya wira no ri twira kana ikundi icio turaigua cia aremi cie Nyeri no ra sponsor no tio mothe na ne njuru muno ikundi icio na no nginya ithire tondu naria no aria wega positively no ndonaria ati kwina mundu urarera aremi ikundi Nyeri tutionaga atumia makiruga iguru wa jukwa icio ndeto turikie John Kagucia speaker wa kuria county assembly ya Nyeri tucoke muno gatho Anthony Maina chief officer thiini wa Murang'a twacokia gatho na ningeza kikinothia ni muteti na ningi ni wakiri tuguthomete Johana 15:5 Johana 15:5 tukugite nie muthabibu na inyue muri honge uria wothe uguikara thiini wakwa na ni thiini wake ni ariciaraga matunda maingi amu mutire undu mungihota gwika mutari hamwe nani. Asante sana. Waine tukorwo twina Njenga na professor riu kuma Kimuri tuguthie thiini wa Kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Tulikirie hau ati mimi ni mzabibu nanyi ni matawi yangu. Asante sana, ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithwe ni kurerikana kieleweke agatangatanga na kina maucio mange na ukorani uciuria nyingi muno no mugikuyu aririkane atiriri ni kwari na anake eri
umwe wari muthaka muno muraihu wina njarumi na ndonye cia makai no cio ngi ari mundu utendete guikarwo nake muno ai mugundu magego ahanaga githu ari ahana githu jongi nari jongi iria yari jongi o itora-ini riu ni kwari na muiritu muthaka muno uyu uria wari muthaka muno mudrumeri aturaga augaga we no kahikia muiritu ucio no uyu wari jongi ri niwe wathiaga na muiritu akamunithia ngo akamutwarithia mucii akamukuithia mai akamutwarithia mucii riri ringi gukirikana kwina uhiki wari wa jongi iria na muiritu uria kanderia yari nungaruri tiga o kuga ndiri yathie kwira muiritu uyu ni ngwendete mutindie thayo mongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.